tũgĩteng'era nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa tũracemania na mwandĩki witũ wa Cuka nake atũtarĩria makĩria aikari mwena ũcio maraigua atĩa kana marauga atĩa. Ngatho cia mwanya ngakwamũkĩra wega mũno ndĩ gũkũ kaunti 34 ĩno nĩ kaunti ya Kajiado na kũrĩa ũmũthĩ ona ithuĩ tũkĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaikia mũhwa witũ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩguo wathani wa matũra kana hihi devolution kuma hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire ya kwendekithio rungu rwa katiba ya mwaka wa 2010 na ĩgĩtuĩka ya kũrutithio wĩra thutha wa ithurano cia mwaka wa 2013 nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado na nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria hihi nĩ mogarũrũku marĩkũ matuĩkĩte a kuona kana nĩ mogarũrũku marĩkũ mokĩte na rungu rwa mũtaratara ũyũ wa ũtambũrũkia wa mahinya. Tũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre hihi we warĩ former councillor kana warĩ kanjũra wa hau kabere nĩ maũndũ marĩkũ hihi mokĩte na ũtambũrũkia wa mahinya. Hamarĩtwa nĩ former councillor Felix Kariuki Githaiga kuma 2008 2012 ithuĩ twathomire devolution nĩ ithuĩ twambĩrĩirie ũhoro wa devolution na devolution ĩgĩkĩingĩra macinani no kuma devolution nĩ yokire na hinya mũingĩ mũno na tondũ nĩ yokire na iturwa ingĩ njerũ itarĩ kuo cia gavana na gavana agakorwo rĩu nĩwe president wa county na thirikari yake no twarora maũndũ macio na mena ũnene ũguo wĩra kũrĩ mwananchi wa kawaida ndũkinyĩte tondũ tũngĩrora ta project iria ciambĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩyo ingĩ ciarũgamire o hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo itirĩ ciarĩka ũrorete nginya stadium ta ici irĩ gũkũ maũndũ maingĩ ũgakora mahutirio ũguo magacoka magatigwo matirĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo devolution no ĩkorwo ti njega mũno harĩ mwananchi wa kawaida tondũ ndateithĩkaga na project nĩ proposagwo lakini ti nyingĩ irĩka imwe nĩ irĩkaga tũrĩa tũnini no ici cia mwananchi wa kawaida itirĩkaga. Rĩtwa rĩakwa nĩ George Ngata mũikari wa Ororua ward. Gũtirĩ ũndũ ingiuga mwega atĩ mĩaka ĩyo 10 tũkoretwo na gavana twarĩ na gavana wa mbere mĩaka 5 akĩrutwo twĩnora the sitting governor etamu ya kerĩ na gũtirĩ maũndũ tũngiuga atĩ mega twĩgunĩire na thirikari icio cia county government. Nĩ ngũkũhe mũhano mwega he stadium ĩ haha Ngong stadium ĩmwe yanjirio nĩ gavana ũcio wa mbere na nĩ yahũthĩrire millions of money aicoka akĩmĩ abandon ndĩarĩkire koguo tũtingiuga icio mbia nĩ kũra ciorire. Toka gavana wa kerĩ nake agĩũka agĩitĩra mbia kũu nacio ndĩrĩ oima harĩa thĩ no athi mabuku-inĩ nĩ ũkora nĩ irĩte millions and millions of money. Ũke gwitũ tarorua for the last now 6 months, this is the 7th month, atumia makoretwo magĩkua maĩ na mĩtũngi and it's very shameful. Biro ya maĩ nĩ kabiro kanini mũno compared na mbia ihũthĩkaga na county government no ũkona it's not priority ya atongoria mekuo kũrĩha maĩ marute mũtumia wa Ororua mũnyoro-inĩ okua maĩ na mũgongo. Rĩu ũkona to me I can say for sure ndingiuga kaũndũ twĩkĩirwo gega gakwĩganĩra county government itũ ya Kajiado. Maoni makwa nĩ ngoria atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ na mbere ngona tũtirathiĩ na mbere woka mwana wa thibitarĩ rĩ ũthiũ ũgakora nĩ wathiĩ thibitarĩ thaa 7 cia ũtukũ na nĩ wathiĩ kũu wĩ mũrwaru na ndũrĩ na hinya wa mbeca ũgakora wandĩkĩrwo ndawa ona ndawa ya ciringi 20 ĩno ya 300 rĩ nĩ waga werwo ũkagũre. Rĩu rĩ nĩ kũgũthiĩ kũgũra ũtukũ na nĩkĩo twethaga devolution nĩgetha mũndũ mũhinyĩrĩku ũtarahota gũthiĩ Kenyatta rĩ agakorwo agĩteithĩkĩra kaunti hakuhĩ na harĩa rĩ. So maoni makwa niĩ ũira wa ma ona kondorio kwa mbunge itũ matũigua ko thirikari yatũigua ũira wa ma no ĩtwehererie kĩndũ gĩtagwo devolution ĩthire piũ gũcagũrwo atongoria moi macagũrwo nĩ ũndũ wa mũingĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2023 nĩguo tũrakũngũire mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa wathani wa matũra wanjĩrĩirie kũnyitithio thing'a na macio nĩ mamwe ma mawoni ma aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado. Ndikuongerera kana ndute na gũcokia moro mwena-inĩ wa studio na njuge handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Ngong Kajiado ya rũgongo ngetĩka wa Cuka wa Kĩarie.